atiri egwa cheria kuma menye ne oeteirie koi mwendo wakwa mwendo wako wenda thayo tabodie kwa nyunde na mwendo nyambe dikerie marakara koi enyi tondo kwando koi enyi tondo kwando oya mbege gana siana wabioji kwanyu dore kana marakara maudha kwa eri koi nenda salama koi we bibi yangu mwendo wako enda dayo tambodie kwa nyune na mwendo nyambe dikerie marakara Rwega muno rwitagwo koi na nä rwä mbo rå ratåkinyeria thinacara ä na ndagä 20 nä kå rä maå marathiä na mbere magarå rå kä te na no njuge nä hagä rä ire må no rä rä a akenya nao makorwo nä merutä ra by the way må kenya akerutä ra na agakoragwo akiuga maå ndå marä arenda ta rä u rä nä kå rä a kenya arä a marä macani nä makinyire handå makiuga macani nä tå rarä hwo å ru må no mbeca cia mweri riu kuringana uria riboti iroka na ni riboti iria kinye na uma ni ati arĩmi macani harĩ ithĩ imwe nĩ maikarĩte thĩ kana bodi cia macani igagĩikara thĩ na ikauga rĩu mũrĩmi arĩrĩhagwo ciringi 30 gwa kilo kũndũ kũingĩ kũrarĩhagwo ciringi 25 rĩu nĩ igũkinya 30 gwa kilo harĩ mbeca cia mweri. Nä kå ratuä thä-inä wa factory ya Kathangariri ĩyo ĩ Embu kũrĩ factory ya Mongania Rũkũrĩrĩ ona yo ĩrĩ Embu harĩ Cinga ĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ Gathuthi Gĩtugĩ Iria-inĩ Ragati orona factory ĩgwĩtwo Gatũngũrũ icio nĩ ihetũkĩtie atĩ rĩu nĩ ciringi 30 kwa mweri. Rĩu maũndũ ta maya nĩ maũndũ mangĩkorwo magĩteithia mũno ona gũtuĩka arĩmi a macani kũrĩ hĩndĩ ndanaigua makĩnjĩra matiendaga mbia ici ciongererwo mũno tondũ ciongererwo na watui a macani nĩ mongagĩrĩra ciao makauga mongererwo na makĩrĩhagwo na cia mweri. Anyway maũndũ ta maya nĩ maũndũ mangĩũka hihi ongorwo nĩ magũgĩteithia mũrĩmi nake mũrĩmi agakorwo nĩ ateithĩka. Mũndũ gwĩtwo Matharau arĩ kũrĩa mwena wa Gatũra nayo Gatũra ĩrĩ kũrĩa mwena wa Gatanga njĩra rwĩmbo rũu rwa kũi nĩ rwega mũno na nĩ rwa mũcokia na mũciĩ mũno na akanjĩra mũndũ wĩtagwo wa Mũmbe kwao kwarĩ oro kũu mwena wa Gatanga. Good morning. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM thinacara na ndagĩka 22 nĩ harĩ maũndũ ngĩenda kũmenyithia nĩgetha nani njĩre arĩa marĩ mbere na mũgambo ũyũ wa Inooro kũingĩra nginya kũrĩa kũrĩ ngui kari mũno kũrĩa gũkoragwo kũirigicĩirio nginya na thitima kũrĩa kũrangagĩrwo nginya na ibarũ na njĩra nguhĩ ũthiaga nginya kũrĩa kwandĩkĩtwo mbwa kari. Hangĩkorwo harĩ ũndũ ũrenda kũmenyithia nyandĩkĩra SMS kũgerera 22989 22989. Muthenya wa mũthĩ arĩ mweri 23 wa Januari nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia hihi ũtaiguĩte ndĩna ngiri 600 600,000 na ndiretanĩra ngiri 600 hĩndĩ ĩngĩ narĩ korwo cioka irĩ ciaku. No imagine ngĩgwĩtĩra ngiri 600 nĩ tuge ta rĩu nĩ ndauga ngwĩtanĩra thaa 1:30 njĩtanĩre ngiri 600 narĩ korwo ya thimũ yaku rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 23 hinye *236*2# uririkane nĩ 600,000. Ũngĩkorwo rĩngĩ ndũgeragia na ndũrĩ mũnyaka no wĩre mũndũ ũrĩa ũgeragia aingĩre thimũ-inĩ yake *236*2# na rĩngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ wa nyũmba yanyu ahota gũkorwo agĩteithĩka
236 star 2 hash. Good morning. Thinasara riu ina ndagika 23. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No oe ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku, amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Meri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika, o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply, cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning. Riu nĩ ithaa rĩega tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro kũringana na ũrĩa magũtũkinyĩra, no nĩ wona ciakĩhanda wega thaa imwe kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Good morning, no ririkane ĩno nĩ mĩtambo ya mwanya, nĩ mĩtambo ya Inooro FM, na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wamũrĩte atĩ ũkũnyita nginya ĩtanakiuma irima. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, ni thinashara ihitukitie ndagika 26. Wona thaa imwe ya rugama hamwe na mohoro maria tugukorwo tugĩkũrehera nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ ituĩka rĩa tĩri akĩenja mahiga kware-inĩ ya Gĩathũmbĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Akenya gũtũgĩria itua rĩa igoti nene rĩrĩa rĩhotometie wĩra wa andũ 21 arĩa marataraga Mũgathe Ruto na ikaria kahuho kũrĩa mwena wa Ndaragwa Nyandarua gwakĩra nyũmba mũndũ ũmwe ũrĩa ũraikaraga irima nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ mathĩna. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 33 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Riu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinashara na ndagĩka 27 na nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ na mũhĩa wa Maina, na twĩna ngathĩti ithatũ. Ngathĩti nĩ ya Taifa Leo. Ngathĩti ĩkandĩka na ndemwa nene, koti ya pangua Ruto. Rĩ nĩ igoti rĩkaharagania Ruto. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa mũndũ wĩtagwo Ken Walibora, ũyũ arĩ mwandĩki wa mwanya mũno, akorirwo agĩkua nĩ karatathi gake rĩ ngathĩti ya Taifa Leo, na ngamĩiga thĩ nĩgetha njoe ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation ĩkandĩka na ndemwa nene, Ruto's mini headaches. Nĩkĩĩ kĩratũma president wa Kenya Dr. William Ruto ona arĩ president nĩ arakorwo akĩmira na kĩgokora. Ndeto ĩno nĩ mũhĩa wa Maina ũgũkorwo agĩthũrima, na ningoya ngathĩti ya The Standard.
ngathĩti ĩno ya The Standard nayo ĩkandĩka na ndemwa nene, what a waste. Rĩu ũyũ nĩ ũitangi ũhana atĩa? Itano ya ngathĩti ĩno tondũ nĩ thinacara na ndagĩka 28, nĩ wega ngũririkania atĩ mũthenya wa Friday yo ũmũthĩ nĩyo Friday ya mwanya mũno ũkagomana nayo tondũ ngwĩtanĩra ciringi 600,000 600,000 noti thaa ici nĩ ndagĩka ĩngĩ kana o hĩndĩ ĩrĩa ndĩkorwo ngĩamũra. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Nĩ ũkũririkana nginya mũtumia ũrĩa ndĩreteire mũthenya wa ira agĩthiĩ kĩbarũa kĩa macani aranjĩrire akũgeretie ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na arĩkorwo wageria ithaa rĩrĩ ũnjĩre ngeririe mũgĩthoma magathĩti *236*2#. Ucoke uririkane nĩ ciringi 600,000. Ngathĩti ya The Standard, what a waste. Rĩu ũyũ nĩ ũitangi ũhana atĩa? Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩitanga ciringi bilioni 2.4 na maũndũ marĩa kũringana na wa jaji ũrĩa ũrahetũkirie cira ũyũ araugire aya nĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo mbia. Aya nĩ arĩa president akoretwo agĩthukia mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ na gũgagĩtuĩka andũ aya nĩ andũ matagĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrĩhwo. Nĩ cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ rĩmwe nĩ andũ metagwo Katiba Institute. Andũ aya metagwo Katiba Institute nĩ maratwarĩte thirikari ya president Dr. William Ruto igoti-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ President Ruto nĩ athondekire wabici na wabici ici itiagĩrĩire. Andũ aya maroigire atĩ wĩra ũyũ wao mararutaga nĩ wĩra ũrarutagwo nĩ andũ angĩ kana nĩ wĩra ũrarutagwo nĩ andũ angĩ, nĩ ũrarutagwo nĩ cabinet secretaries, ũgakorwo ũkĩrutwo nĩ attorney general, ũgakorwo ũkĩrutwo nĩ principal secretaries, ambassadors na high commissioners. Nake jaji ũgwĩtwo Mwamuye nĩ arathanire kũrĩ ira mũthenya wa Thursday. Ũyũ nĩ jaji wa high court wĩtagwo Mwamuye. Arauga andũ aya 21 makorwo makĩrĩa mũciĩ Takoi na arera PSC. PSC nĩ rũhonge rũrĩa rwandĩkanaga rwĩtagwo Public Service Commission rũtigathigie orona hanini kũrĩha ũmwe waya. Professor Makau Mutua, David Dei, Professor Edward Kisiagani, Dr. Monica Juma, Joseph Boynet, Jaoko Oburu, Dr. Sylvester Okumu, Harriet Chigai, Major Retired Mahat Masomane, Professor Abd Gurie, Dr. Dominic Mejo, Dr. Nancy Laibuni, acio angĩ nao nĩ Ken Ogeto, Sylvia Kang'ara, Augustine Cheruiyot, Henry Kinyuai na Joe Agar. Aya othe nĩ makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ĩrakinya bilioni 2.4 na jaji nĩ aroigire tondũ mararĩhwo guo andũ metagwo Salary and Remuneration Commission, rũhonge rũrĩa rũthũrimaga ũhoro wa mĩcara rũtiakuruhanĩrio nĩguo kũmenya mĩcara ĩno rĩ nĩ mĩiganu, nĩ yagĩrĩire kana hihi rĩ nĩ mĩcara ya gũte. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu andũ acio 21 rĩu thirikari nĩ ĩroigire matigakorwo kana igoti nĩ rĩroigire matigakorwo makĩrĩhwo. Na ningĩ igoti nĩ rĩroigire andũ aya gũkorwo nĩ mathukirio gũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra nguhĩ igoti nĩ rĩrahonokirie bũrũri ũyũ. Ngathĩti ĩno ya The Standard ĩkandĩka return to sender, cokerio ũrĩa wagũtũmire. Ngathĩti ĩno ĩna ng'ano ingĩ igĩtiganĩte na rũgano rũmwe ingĩenda kũhutia mũno nĩ rũgano rwĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri wa Kenya. Bũrũri ũyũ nĩ ũratuĩka rĩu World Bank, rũhonge rwĩtagwo IMF nĩ rũrenda gũkorwo rũgĩthũrima
mitaratara ya Kenya na ungumania uria uri bururi uyu rungituika ni rukuheana kana ni rukuheana mathire mangi. Bururi wa Kenya wina mathire marakinya trilioni 12 na riu mweri uyu roka ni gugoka andu kuma kuria IMF ikoragwo kuria America Washington nigetha guthurima maundu megie bururi uyu na kumenyeke kana hihi ni gugukorwo gukiheanwo ngombo ingi. Bururi uyu ni kuratuika uri hatikaine ya kigombo tondu kwarorwo wega mathire marakinya trilioni 12.8 trillion na gugagituika ati mathire matheri ni mathire marakorwo magikinya ciringi tariu mwaka uyu uroka ni tukariha 1.66 trillion. Icio nicio ario nginya irihwo kuringana na mathire maria meja wa Kenya na ni undu wa gitumi giki bururi uyu ni urenda gukorwo ugietha ngombo. Ni kuratuika ati budget ya mwaka uyu uroka niwe igakorwo iri nene muno hari budget ciothe tondu igakorwo iri ya 4.73 trillion 4.73 trillion. Riu ni gugagituika ino niyo budget ya keri kuma na muthia ya President Dr. William Ruto na ni undu wa gitumi kiu hindi no bururi wa Kenya urathie na mbere gukorwo ndurakura mathire ni marathie na mbere meongereire. Riu no kinya World Bank kana ruhonge rwa IMF niruo rwitagwo International Monetary Fund rukorwo rugithurima uria bururi wa Kenya urathie nigetha rumenyekana ni rukuheana ngombo. Ndeto ino egiuka irokire oro hindi no nake muthurimi wa budget thiini wa bururi wa Kenya etagwo Dr. Margaret Nyakango ni aroigire Kenya haria tukinyite tutiagirirwo ni gukorwo tugiciria uhoro wa guthie Singapore. Ru ni rugano rwa mwanya muno na rurakiuga ati bururi wa Kenya ni ukoretwo uri hatikaini. Rugano ru ni ruo ndirarora ni ruo nyanjiririe kuruthoma kiroko. Bururi wa Kenya wi hatikaini na kuringana uria kuri ona tugiciragia uhoro wa guthie Singapore tutiagirirwo ni gukorwo tukirota iroto cia mithemba ino. Kuringana na ripoti ino kana kuringana na Dr. Margaret Nyakango ni araitiriirie mai mahehu kiroto kana miario ya President Ruto akiuga ati ti attainable. Araugire that vision is unattainable kana ndingikinyanira ungikorwo a Kenya marathie na mbere na guthina. Hindi no miario ino iraragio ni kuria kana ne kuria gwitagwo microfiscal analytic snapshot na ni mucamanio uraharirio ni andu metagwo Institute of Public Finance. Institute of Public Finance ani andu aria mohigireire muno utonga wa muingi kana maundu megie utonga wa muingi. Dr. Nyakango araugire thina wa bururi uyu ni ati andu ni mathinite muno muno na ni undu wa gitumi kiu njira ya kumokeria nigetha meherere thina uyu nayo ina kahora muno na ni undu wa gitumi kiu gutire hindi bururi ungikorwo ni uguthie na mbere ungikorwo andu aguo ni athini magakinya muthia. Araugire atiriri njarie na githungu, how can we talk about becoming Singapore when poverty remains unacceptably high and its decline is painfully slow. Ati tungikinya hau ati ungikorwo thina uria twinaguo kana uki uria wina a Kenya ni ukinyite ikiro cia kumakania. Nake uria ukoragwo ari chief executive kana murugamiriri munene wa ruhonge rwa IPF niruo ruhonge ruria ndatariria ndakwira rwitagwo Institute of Public Finance. Ni andu aria moyo horo muno wa utonga wa bururi. Mundu gwitwo Daniel Ndirangwa roigire ati Kenya ni kinyite handu riu haria turorete tuhota gukorwo turi kiria gitagwo economic crisis.
na arauga ati gutire hindi tungiko ni turathie na mbere na hindi yo turi kiria gitagwo survivalist economy ati Mukenya ndamenyaga karia kirucio ni gugakea no ndaramenya karia kirucio ni ikaraga nyumba ya gukombora ndaramenya kari hanaki na no gugakea na muthenya ucio ungi uthi na mbere. Arakiuga ati ruhonge ruria rungiko rugiteithia muno ni ruhonge tarwa agriculture no hindi yo na ruo rutire mitaratara mikinyaniru. Akauga rukoragwo rugitongorio ni informality, misara ni minini muno, gutire na meke ya kwandikana na ni undu wa gitumi kiu. Agakiuga Kenya handu haceke nginya gukira rurenda. Nigo kumenyithitie arimi urigikori murimu wa macani wa kuria mwena wa Kathangariri, Mungania, Rukuriri, Cinga, Gathuthi, Gitugi, Iria-ini, Ragati ona Gatunguru. Bodi cianyu ni irikitie kuhetukia ati ni mugukorwo mukirihwo ciringi 30 hari oro kilo ya macani. Ni njui hau ni waigua na factory yanyu gwicirio no nayo yakihota gukorwo ni kumurika ndeto eno murihwo ciringi 30 hari oro macani. Gatheti karatathi ga kanana niho ngukorwo ngitiriha nigetha nake muhia wa Maina oe gatheti ya Nation. No ni rugano rwa kumakania mono. Rugano ruru ni rwa kumakania tondu ruraria uhoro wa wakiri umwe. Wakiri uyu etagwo kana aretagwo Christopher Mwenda, Christopher Ntogaiti Mwenda. Muthuri uyu gwitwo Christopher Mwenda ni wakiri na ni wa miaka 32. Akigwa tarathinio ni nda hanini na agithie thibitari umwe witagwo Meridian Equator Hospital we South Sea. Ndirathoma rugano kuringana uria ruri. Riu athie kou ni arorirwo kana na thina wa nda na arorwo wega akituika ndai na H pylori kana ikiro cia H pylori itingiko nicio iratuma akorwo na thina na agituika ndai na thina munene. Agikirwo no aroke muthenya uyu ungi hindi yo kwari December 17 aroke muthenya uyu ungi nigetha aekwo kindu gitagwo endoscopy. Endoscopy ni guikio kanyamu kanua gagathie uguo gakarorwo kana angikorwo thina wake uri uriku. Endoscopy ti undu koragwo ri munene. By the way, na indanekwo endoscopy na ni undu wenda gwikwo ni mundu uhigireire muno. Mundu wajika endoscopy ni ari professor. Riu haha ni athire gwikwo endoscopy. Ni kaundu gatikaga ndagika nini muno, ni kindu ndagika 15. Ungikorwo ni gwikwo nginya colonoscopy citeka kindu ndagika 40. Riu agithi gwikwo nyamu ino iretwo endoscopy nigetha arorwo nda aikio kanyamu gakimurike karore nda ni thina uriku ungikorwo wiho. Agikua mweri 18. Brother yake nake witagwo Muriuki akihurirwo ni thibitari uyu witagwo Meridian Equator Hospital na wamuhurira ukimwira ni uri brother yaku witagwo Mwenda uka thibitari. Akiguthuka hindi wara ahuragirwo kwari kindu thaa 6 na kinya ndagitari akigwa tita maramwira undu okinya thaa 9 riria amenyithirio ati Mwenda ni akuite. Riu kuringana na wakiri wa family no ugwitwo Philip Mwangare, ndeto eno ni ndeto irathuthurio tondu kuringana na uria erirwo we Muriuki ni ati erirwo ni mundu umwe gwitwo Dr. Murimi ati athecetwo 20 ml ya dawa etagwo Propofol. Ino ni ya kumugonia na ninge ripoti ile yandikitwe igatuika ati athecirwo 10 ml ya Propofol. Ino ni ndeto ina kiriga kiingi na ndeto etwaritwo igoti-ini tondu ndeto ino ya thibitari uria ya yekire na ndeto ningi ya muthurimi wa mwiri. Muthurimi wa mwiri witagwo Dr. Johannes Oduor niokire na magithurima mwiri maria atatu, 3 pathologists, makiona ati thina uria wokire ni kuremwo ni kuhuhia na wokanire na drugs ici cia kumugonia. Koguo hau niho thina wokire
na gũgatuĩka atĩ nginya ena thĩ nĩ ahihinyĩtwo mũno mũgongo na kũrĩa kũngĩ akĩgeria rĩu kũriũkio na thĩna wake wokĩire rĩu hau. Oi, ndeto ĩno rũgano rũrũ no rũgũkorwo rũgĩthiĩ na mbere mĩena ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi kaĩ kũngĩthiĩ atĩa. Ngaiga ngathĩti thĩ ya Daily Nation nake mũhĩa ya The Standard, mũhĩa wa Maina oe ngathĩti ya Daily Nation atũtware hau hangĩ. Ngĩkũririkanagia ũmũthĩ nĩ 600,000 ngiri magana matandatũ. Rĩu oya thimũ yaku mũhĩa wa Maina akĩanjia ngathĩti ya Nation nĩ *236*2#. Uririkane tigiri magana matano, tigiri magana matatu ni 600,000 *236*2#. Mũhĩa wa Maina. Thank you muno mwarimu Mushwe. Ngathĩti ya The Daily Nation torĩa tuheire harĩa kabere iroiga Ruto's mini headaches, kĩrĩa kĩratũma mũgathe William Ruto akorwo akĩrĩo nĩ mũtwe ũtegũtigithĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩgũmĩra thirikari yake. Nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere ahana ta mũndũ wĩthikĩire. Hamwe na maũndũ marĩa baramwagithia toro nĩ ũhoro wĩgiĩ matua maritũ ma igoti makĩkinyia mũthia wa mũrani torĩa arakinyanĩirie wa andũ 21 a kũmũtara. Nĩ arĩ na kĩũndũ kĩngĩ arecũrania kĩgiĩ ũrĩa mekũmba thiritũ na kĩama kĩa ODM no egũtigana no egũikia nja na no akamũrata mũnini wake. Ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ thigithigi ĩrĩa yumĩrĩtie kumana na ithurano cia matũra cia kĩama gĩake kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũrĩ na ithurano irerirwo nĩ igũkorwo igĩcokerwo mweri-inĩ wa gatatũ. Ngathĩti no yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo akĩrongoreria gũkinyanĩria igoti rĩrĩa rĩũnganagio nĩ KRA nĩ gĩkoretwo gĩkĩbarũa kĩritũ mũno. KRA harĩ gũkinyanĩria kana kũgamania bajeti yaremwo nĩ kũngania igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire, thirikari ĩgacũngĩrĩrwo gũkorwo ĩgĩkomba. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũcerithĩria mbeca kũrĩ thirikari cia matũra. Mũthenya wayo turarĩ na rũgano rwa magavana magĩtie ciringi bilioni 68 cia mĩeri ya Dithemba na mweri-inĩ ũtũrĩ wa Januari makoiga no mahinge kaunti. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra honge cia wĩra wa mũingĩ mahinda kwa mahinda. Bũrũri ũrĩ na ng'aragu, andũ makĩria ma milioni 2.1 nao nĩ meheirwo nĩ thĩna wa kwaga irio na maĩ na nginyagia mahiũ thĩinĩ wa kaunti 32. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũkũmenya ciana iria cietirwo ngirĩndi ya 10 nyingĩ itirĩ irakinya mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ inegene rĩa mĩbango ya thirikari kwendia kambuni iria nĩ hamwe na share cia Safaricom oro hamwe na Kenya Pipeline. Naguo mũng'ethanĩro no ũreyũmba marongoreirie o kaũndũ kamwe tu kũmũtua president ogwathana itĩna rĩmwe. Karatathi ka mbere ga kana hamwe na karatathi ga gatano na ga gatandatũ niho horo uyu ũrĩkĩtie gũtambũrũkio na ndaigua mwarimu nĩ atũthomera wega mũno ũhoro wĩgiĩ kũrũgamio wĩra kana gũbutwo wĩra kwa arĩa maramũtaraga kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ igoti inene mũthenya wa ira. No karatathi-inĩ gaka ka mbere hena rũgano rwa kĩeha mũno rwa bamĩrĩ ĩmwe arĩa maraikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. He mũtumia wĩtagwo Wangui wa Ndirango arĩ na ciana ciake haha, ũmwe aretwo Emmanueli, harĩ na Njeri na ũngĩ ũretwo Kairũ. Aya maikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩ marĩ mũtugo wa gũcera gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na harĩ mũciĩ ũmwe wa ciana cia ngoriai mateithagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma. Gũkĩrĩ Januari 1 mwaka ũyũ mwerũ, mũtumia ti Wangui nĩoire ciana ciake na mũthuriwe ũrĩa nĩ Mũamerika magĩkombora ngari ya matatũ magĩthiĩ kuona ciana icio cia ngoriai kũrĩa mwena wa Bungoma. Ĩndĩ makinya harĩa itũũra-inĩ rĩa Girigiri barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru magĩtũngwo nĩ mũtino mũru mũno makĩgũthwo nĩ rori. Rĩu ũhoro wa kĩeha nĩ kũigua ciana ici cia Wangui ciothe ithatũ nĩ ciarĩkirie gũkorwo ikĩhurũka. Njeri ararĩ na mĩaka 16, Emmanueli mĩaka 13 nake Kairũ ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 6 na nĩ marĩkĩtie kũhurũka. Bamĩrĩ ĩno ĩihũirwo nĩ kĩeha na maihũthũri. Rũgano rũrũ ndarũkora karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Kũrerwo Wangui ahabangaga gũkorwo agĩcoka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa magĩikaraga
na maima Bungoma matanyaga no thikũ igĩrĩ tu macoke maingĩre ndege macoke kũrĩa makĩrutagĩra wĩra no mũtino mũru ũgĩkorwo ũkĩmatũnga. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte thutha wa mũtino ũcio gũkorwo ũkĩhanĩka mwana ũmwe nĩwe ũretwo Emmanuel nĩ akorirwo agĩkua hau na maikarangĩte kamwana kau kangĩ gegwĩtwo Kairũ nĩ gakinyirio thibitarĩ-inĩ wa Naikuru kwamũkĩra ũrigitani wa naihenya no gatiakorirwo gakĩhonoka. Ngathĩti ĩroiga famĩlĩ ĩno yakorirwo ĩgĩikara ĩkiuga nĩ kwambĩrĩria gũkorwo ĩkĩrũgamia mathiko mao nĩguo meterere mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Njeri nginyagia ahone. No tarĩki 16 Januari ĩno ningĩ makĩwahũrĩrwo thimũ mwarĩ wa warĩ thibitarĩ magĩthiĩ kuo thaa 4 cia ũtukũ magĩeterera gwĩkinyagia thaa 6 cia ũtukũ makĩrwo mũirĩtu nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Rĩu nĩ mabangĩte igongona rĩa memorial kana kĩririkano nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩgũkorwo rĩgĩkĩka kanitha-inĩ wa International Christian Center ICC ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Mombasa Road na thutha-inĩ mĩĩrĩ ya ciana icio nĩ gũkorwo ĩgĩcinwo na nĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo igongona rĩu rĩgakorwo rĩkĩhanĩka. Ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wangũi na mũthuri wake arĩa makĩonete ruo kumana na hathara ĩyo ya mũtino ũrĩa wakorirwo ũgĩkua mĩoyo ya ciana ciao ithatũ o rĩngĩ tũkoiga pole. Twacoka karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Nation ũigua ũrĩa SHA ĩrahatĩrĩria arwaru. Harĩ na mũtumia wĩtagwo Maureen Wendo, mũtumia ũyũ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ thĩna wa iru na agĩthiĩ thibitarĩ gũgĩtuĩka nĩ egũthĩnjwo. Ndagĩtarĩ ũrĩa wamuonire oigire SHA nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũrigitani wake wa gũthĩnjwo iru na akĩhetũkia. No nakuo SHA makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri tondũ itumagwo na mĩtambo ya kĩrĩu kana kompyuta makĩrega Wendo akorwo agĩthĩnjwo makiuga nĩ nginyagia one mandagĩtarĩ angĩ erĩ mekĩre mũkonde atĩ nĩ arabatara gũkorwo agĩthĩnjwo iru. Wendo rĩu agakĩũria SHA nĩ yarega kũrĩha mandagĩtarĩ angĩ consultation kana mbeca cia ũrĩa megũkorwo makĩandĩka riboti na maandĩkĩre SHA moige nĩ arabatara gũthĩnjwo iru, arabatara gũkorwo akĩmathaitha o mahinda kwa mahinda na ningĩ acoke mũhuko akorwo akĩrĩha mbeca na nĩ mbeca atarĩ nĩguo akorwo agĩthĩnjwo iru. Nĩ ciũria ireyũrania kaĩ thirikari nĩ ciũria Wendo aroria kaĩ thirikari ĩtehokete mandagĩtarĩ ayo. Ngwĩhoka gaka nĩ kaũndũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mekũigua na mahang'ĩre mũtumia ũcio ũkoretwo agĩthĩnio nĩ thĩna wa iru. Karatathi ga gatandatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ amemba kana arĩa marataraga rutwo andũ 21 na nĩ ũkũigua ũhoro ũyũ nĩ marerirwo mainũke hihi a Kenya marauga atĩa mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe. Ũhoro ũcio nĩ tũgũkũrehera. Karatathi ka mũgwanja nĩ cia mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Raila Odinga nĩ mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti ya Gĩthumo wĩtagwo Ruth Odinga nĩ arĩtie igũrũ rĩgiĩ inegene rĩrĩa rĩgomeire kĩama kĩa ODM na ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya ODM kũnyitana na kĩama kĩa UDA na kũmba kĩhiko kĩrĩa gĩkũmatwara ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 nĩ mwaka ũyũ ũroka. Ruth aroigire we ti wa one term na ti wa two term. Aracoka aroiga ODM ihenya nĩ rĩake rĩa gũthiĩ kũmba thiritũ na kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Aroigire gũtirĩ ũndũ wa hinahi ũroka ona ODM ĩngĩikara o ũguo ĩikaire mwaka wa 2027 no gũkorwo ũkĩmakora harĩa marĩ. O karatathi-inĩ gaka ka mũgwanja ndakora cia seneta wĩtagwo ndagĩtarĩ Agnes Zani nĩ watongoragia timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩhokeirwo gũkinyanĩria maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirio nĩ ODM na UDA. Nĩ mararĩirie andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ODM ĩrenda mahingio nĩguo makorwo makĩũmba thiritũ na kĩama kĩa UDA. Rũgano rũrĩa rwĩ karatathi-inĩ ga kanana rwambĩtie karatathi-inĩ ka mbere. Acirithania 15 rĩu nĩ mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kwamũra acirithania JSC matuĩke acirithania a igoti rĩa gũcokia macira riko na hihi ihinda rĩothe kuma ũmũthĩ mahota gũkorwo makĩnyua muma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. I15 nĩ hamwe na wakiri wa Ruto wa mĩaka mĩingĩ wĩtagwo Katwa Kigen, harĩ na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IBC Isaac Hassan, na angĩ nĩ hamwe na Edwin Ong'undi, mũcirithania Dumaderi, Justice Linet Okumu, gatagatĩ-inĩ ka angĩ arĩa maragĩkorirwo magĩthũrimwo na maronekana nĩ makinyanĩirie ikĩro rĩa gũtungata igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Mwarimũ ndĩrenda ngwerekerie page 16 katuni, no nginya wone katuni ũmũthĩ.
kira headphone page 14 ri Yes. page 16 sorry page 16 ni ndrakona. Yes. katuni gaka nĩ mũthuri wĩtagwo Musalia Mudavadi na he rwario rwaragio rwa Gĩkũyũ na nĩ njũĩ nĩ ũkũria mũthuri wĩtagwo Dr. Nyamu Njoka. Yes. Ati kĩmwana kĩahũna kĩraga ũcũwe tũcine ikũmbĩ. Rĩu rĩ ũyũ nĩ rutwo kanyũmba-inĩ gake ka UDA era Musalia Mudavadi thiĩ ikũmbĩ ũcine ti kwa ANC na arĩ na kĩmũrĩ na kĩmũrĩ athiĩ gũcina na arĩ hũra iteke kĩama gĩake kĩa ANC nĩ akĩhũra iteke na acina ikũmbĩ na kuma na magetha nĩguo. Haya gwacoka gwathio nĩ mwahũngĩ kũrĩa igoti-inĩ moiga kĩama kĩa ANC gĩtigũkua. Mudavadi rĩu nĩoka na kahurumbarũ kena mũthanga athiĩ rĩu gwaka nyũmba ĩno ya ANC werũ mũcirithania mwĩra build it back. Hau ha kĩmwana kĩahũna kĩraga ũcũwe nĩ tũcine ikũmbĩ na nĩma